Action. Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Matheri TV na ngakũnyita ũgeni tũtwarane nawe hamwe wĩrorere video ĩno njerũ, na ngwĩraga atĩ wakenio nĩ video citũ ũka make sure atĩ nĩ wa subscribe, tondũ rĩrĩa ũgũ subscribe hau nĩ ũkoragwo ũgĩtũheithia gĩtĩo. Ũmũthĩ tũraria cia coronavirus kana COVID-19, na gũkinyĩria ũmũthĩ andũ arĩa arwaru mũrimũ wa COVID-19 nĩ 535,696. Arwaru 127,253 nĩ marĩkĩtie kũhona mũrimũ wa COVID-19, no kwa mũtino nĩ gũkuĩte andũ 24,109. Mabũrũri marĩa mahutĩtio nĩ COVID-19 nĩ 200 na kana 201. Bũrũri ũrĩa ũtangathĩte arwaru aingĩ makĩria nĩ United States, tondũ wĩna arwaru 86,043, ũrũmĩrĩirwo nĩ bũrũri wa China ũrĩa wĩna arwaru 81,341. Bũrũri wa Italy wĩna arwaru 80,589. Spain ĩna arwaru 57,786. Germany ĩna arwaru 47,611. France ĩna arwaru 29,566. Iran ĩna arwaru 29,406. Switzerland kana okay, mbere ya Switzerland twambe tuthome United Kingdom ĩna arwaru 11,812. Switzerland ĩna arwaru 11,811. South Korea ĩna arwaru 9,332. Netherlands ĩna arwaru 7,431. Austria ĩna arwaru 6,909. Belgium ĩna arwaru 6,715. Bũrũri wa Italy nĩkuo gũkuĩte andũ aingĩ makĩria kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19, tondũ gũkuĩte kwa mũtino gũkuĩte andũ 8215. Gũgacokwo nĩ bũrũri wa Spain kũrĩa gũkuĩte andũ 4365. Bũrũri wa China kana mainland China wĩna kana ũtangathĩte ikuũ 3292. United States matangathĩte ikuũ 1304. Bũrũri wa France wĩna ikuũ 1696. United Kingdom magatangatha ikuũ 578. Switzerland magatangatha ikuũ 192. South Korea magatangatha ikuũ 139. Netherlands magatangatha ikuũ 434. Austria magatangatha ikuũ 49. Belgium magatangatha ikuũ 220. Bũrũri wa China nĩguo ũrigitĩte arwaru ake makĩria, tondũ ũrigitĩte arwaru 74,593 na makahona. Bũrũri wa Italy ũkarigita andũ 10,361. Bũrũri wa Spain ũkarigita andũ 7,015. Bũrũri wa United States ũrigitĩte andũ 1868. Bũrũri wa Germany, yes, Germany marigitĩte andũ 8428. Bũrũri wa France ũkarigita andũ 4948. Bũrũri wa Iran ũkarigita andũ 10457. United Kingdom makarigita andũ 135. Switzerland makarigita andũ 131. South Korea makarigita andũ 4528. Netherlands makarigita andũ atatũ. Austria makarigita andũ 112. Belgium makarigita andũ 63. Bũrũri ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 makĩria thĩinĩ wa Africa nĩ Algeria, kũrĩa matangathĩte ikuũ 25, ũkarũmĩrĩrwo nĩ bũrũri wa Egypt kũrĩa matangathĩte ikuũ 24. Bũrũri wa Burkina Faso ũtangathĩte ikuũ 7, na kũrĩ ona ikuũ na morwaru kũndũ tofauti tofauti. Kenya kwĩna arwaru 31 na kwa mũtino nĩ gũkuĩte mũndũ ũmwe. Tũkiuge atĩa? Ngai arĩ mbere, tũtingĩhotwo nĩ thũ.